Sasa wewe utaansa, sio mimi nitaansa mgodi, wewe ndio utaansa. Manake pia umezuia Mungu nisimuombe. Umezuia Mungu nisimuombe. Na tumekuona siku mingi umekuwa hapa several time. Kuna vile umekuwa na pingamizi watu wakiomba. Na yale mambo yanaendelea hapa, kuna wahusiaji, kuna watu wahusika ambao wanaua watu hapa kwa Ngurunga. Na soon and very soon tunakuja kuwatoa. Nio mamurutire mutumia ucio ruwi na gutire handu mutumia ucio ari mutemenge. Ndaigua ati riu ningi kuratuika mutumia ucio ari muripe na gutire handu mutumia ucio ari muripe tondu ari na mubuto wake wa kawaida o uria kwagirire. Unaona? Yes, mwirori wa Kikuyu Star TV twagicoka ringi na twiguko kaunti ya Kiambu guku ni Gatundu Kimonyo Ngurunga-ini na ni kuria mwiritu wikane ta Beth Muthoni aragikorwo agigikuira na riu thutha ucio thirikari ni giukine na agikorwo ikihamurithia ari othe maragikorwo magikihoera guku gu riu ri ndirakenda ngorwo ngigikuonia ati thutha wa andu acio gugikorwo magikihamurithitio ri gukihana atia Ngurunga-ini ici koguo ndirakenda ugikorwo gikara hau uguo ngorwo ngigikurukia ngina ku Ngurunga-ini icio ciothe tukione maundu uria makihana. Piga magoti niombe. Sasa tunajua sasa ikifika hapo siingii Ngurunga. Tumeelewana? Siingii kule ndani. Napiga magoti niombe Mungu na niombe. Tulisemekana hakuna kuona marembo. Yaani tuseme imesemekana hakuna kuomba. Wewe wakisemekana watu wapewa hapo kaope kwa nyumba. Sawa basi. Pole. Au siniambie pole, ambia Mungu wako pole, manake sasa sioni vile bro, sioni vile. Nimekuja, nilikuwa sina habari kama mmekatazana kuomba huko. Sasa nimepata habari pale juu. Lakini kwa sababu nimetoka mbali sana, nikasema nimetoka upande wa Rongai. Nikasema kwa sababu nimepata hiyo report yale mambo yametokea huku, wacha nifike hata kama sitaingia huko ndani, niombe hapa juu, nikimaliza maombi, nishike njia nirudi mahali nimetoka. Ulikuwa ukipanga kuja, ulikuwa unakuja kulala? Yes. Nilikuwa nimepanga kuja 7 days. 7 days. Kwa hivyo unakujanga hapa, hukupata habari kumefungwa? Ninakujanga lakini nimechukua muda mrefu bila kukuja. Sasa umepatia habari hapa kumefungwa? Nimepata habari pale juu barabarani kabla sijaingia huko. Kwa hivyo ukiombea hapa unaona mabadiliko? Naonanga mabadiliko sana. Mimi nimeonea mambo mingi sana huku. In fact Mungu amechangia maisha yangu huku. Sasa ulikuwa unataka uruhusiwe uende uombee wapi? Pale juu tu, pale juu, hata siku nataka kuingia huko ndani, nimalize kuomba kwa sababu nishafika, uwezi fika tu hivi na ukarudi. Lazima uombe hapa. Mpaka utamke maneno mawili na Mungu, alafu tujue umefika, umejisalimisha kwa Mungu na umerudi salama. Sasa unajua kwa sababu umeambiwa huko juu na huyo, unajua sasa kumeweka watu wa kugaji hapa. Sasa na uke. Kwa hivyo huyo juu huko juu yako wapo juu amekuambia usiingie hapa. Ni mzuri kuitikia kabla hii mambo iangaliwe na serikali, tuone vile Ngurunga kutakuwa. Kwa sababu anajua kuna management. Kama tunaelewana mzee. Tunaelewana. Kuuliza nimepuuza namna gani kama nimeamua kurudi? Sio kupuuza. Huyo ako hapo hivyo magoti, ikipiga magoti dakika 5 niongee na Mungu, itakukosti nini wewe? Sasa unaona, sasa kweli unaweza omba. Musa acha aende aombe. Unaona hata pita huko kuna sasa unajua, si ndio? Ukipita huko kwenye kuna yellow line, ndio? Najua ukiitikisha unaona, ukiitikia naona na unachukuliwa na media, sio mzuri. Tafadhali tuheshimiane tu, kwa sababu sio mimi na siwezi taka ati ukatae kuomba. Unaweza omba. Shida nitaenda kuombea kwenye. Sasa unaona, hata afadhali. Sasa it's about you with your God. You shall answer your God. Kwa sababu unaona, hata ukiona kuna yellow. Sasa wewe utaansa, sio mimi nitaansa God, wewe ndio utaansa. Manake pia umezuia Mungu nisimuombe. Umezuia Mungu nisimuombe. Na tumekuona siku mingi umekuwa hapa several time. Kuna vile umekuwa na pingamizi watu wakiomba. Na yale mambo yanaendelea hapa, kuna wahusiaji, kuna watu wahusika ambao wanaua watu hapa kwa Ngurunga. Sawa mtu wangu. Na soon and very soon tunakuja kuwatoa. Ni kweli. Tunakuja kuwatoa. Manake sioni vile kutoka kitambo mmekuwa mkikuja huku mkivuta bangi na mkikula vitu zenu, mkizuia watu kuomba maombi hapa. Unasikia? Unasikia? Sijui vile unaweza ingia katika maombi kuja kuongea na watu ambao wanaomba, alafu muelewani na watu. Kama upendi amani, sioni vile tunaweza pelekana. Sio sisi ni serikali. Serikali tu. Sio sisi ni serikali.
Na mbona hawa wananiambia, mbona serikali inaniambia nipige magoti niombe na wewe unasema nisiombe? Kwa sababu gani? Unajua na serikali mtu wangu. Sisi hata tunaweza taka hata ukae siku ngapi. Unajua sasa hii kitu kwanza hii kitu ya yule maana kwanza hii kitu kwanza serikali iangalie. Hakuna mtu amekataa. Unajua is only God can bring change in this world. Only God can bring change in this world. Ni Mungu tu tunatumaini. Na ni Mungu tu anaweza leta mabadiliko katika Kenya hii. Visanga kama hizi, mauaji na vitu zingine ziweze kuondoka. Unaona? Lakini kwa akili zetu sisi wenyewe na kwa kubishana haiwezi leta mabadiliko. Unaona? Kwa hivyo mpaka tushikane mkono na tuwe kitu kimoja. Ndiposa tuweze kuangamiza mambo kama haya. Hata hii mambo tuombe ndivyo Guruga yetu na tutaombea. Si ndio? Tukiombea Guruga itafunguliwa. Ni sawa. Mimi kitu ile naweza omba tu. Kitu ile naweza omba ifanye uchunguzi. Ni vizuri, hata sisi tunahitaji security wakati tuko huku. Sawa. Hata sisi wenyewe tunahitaji security. Kwa sababu sio watu wote wazuri wanakujanga huku. Kuna waisi, kuna watu wa kila aina, watu wamechanganyikana. Na uwezi ukajua mtu mzuri, na uwezi ukajua mtu mbaya. Kwa hivyo pia hata sisi tunahitaji ulinzi na ni vizuri serikali wame take that action. Kwanza ipange hiyo program ndio kujulikane. It's okay, no problem. Mimi hata sina wasiwasi yoyote. Ni vizuri. Hata tunaomba kuna right ya uchunguzi ufanye. Ndivyo maana tumesimamisha hii vijana wa kijiji. Kwanza tuangalie. Tusikobane na mtu. Tumwambie pole pole. Tumwambie sasa kwa muda watajua vile kutae. Na mko karibu sana, tutawaambia hii Guruga itakuja kufunguliwa. It's okay, no problem. Lakini imenihurt sana manake hata ningepata even 5 minutes nipige magoti mahali niombe na nitoke niende, ningekuwa na amani. Manake kuna hapo kuna kitu kuna watu wa media. Unajua sasa naona tunaweza tuuza pahali, unaona tafadhali tufanye heshima. Hata kama ni hapo mbele, unajua tafadhali mtu mwingine unaweza jificha tu pahali. Ndio. Yes, na eno ni entrance ya guthie na ku mwena wa Guruga ni gukiona ni hagikiritwo kindu kiwikaine ta yellow line. Eno ni yellow line na tugikorwo tugiikoroka ngina kianda kuri uguo turakienda ni gukiona ni kiandikitwo crime scene do not cross. Koguo ri ndakenda tugikorwo tugiikoroka ngina kuri kianda tugikione thutha wa andu gugikorwo makihamurithitio kana aria magukihoyaga guku ri gukihana atia. Koguo ri turakenda tugiikoroke o kahora ngurikanio ringi Guruga ici ni ku andu maumaga miena ngurani ya bururi wa Kenya, na oho hena angi ngina makiumaga mabururi ma nanja magagiuka gukorwo magikihoera guku. Ta riu haha uguo ri ni gukiona ha eno ni Guruga ya mbere na uri urakiona hatikiri kindu ona kimwe, ni gukiona gukiri na tissues. Yes, koguo ni kumaga andu ngina mabururi ma nanja na magagiuka gukorwo magikihoera guku uguo. Iyo ni Guruga ya mbere na no akikiona gukiri na tukuruga tungi tunini tagaka uguo. Yes, koguo kihana uguo ngurikanie guku Guruga-ini ici hururaka-ini ici ni kuo Beth Muthoni aragikorwo agigikuira mwire wake wagikorwo ugikionekete ukihatite iri mahiga-ini, no agikiona ino nayo ni ngi guku bado no andu magikoragwo magikoma guku uguo. No gwa kahinda gaka ri gutikire na andu, no agikiona ngina ni magikoragwo makihihia ngina mbembe. Ino ni miaki magikorwo magigiaki na mahiga maya by the way ni very dangerous. No akiona uria magishuhite guku koguo taru haha uguo taru haha niho kuragituika ati maybe Beth agikorwo agiteretha hau uguo, kurakirikana ati agikorwo agiteretha hau uguo na niho agikorwo agikioga. Koguo turakenda tugithie Guruga-ini icio tugikione uria gukihana. Yes, mwiroreri ino ni Guruga ingi no agikiona ni gikiritwo crime scene do not cross ikihana uguo guku kurakihuritie andu. Ino ni Guruga ya Mikaeli, Guruga ya Mikaeli akenda tugikorwo tugitonya ngina guku thiinie na no agikiona gutikirio nau gutire mundu ona umwe. Yes, gukihana uguo gutire mundu ona umwe, ni mahamurithirio othe ni thirikari. Na nguririkanie reti rita ria mbere Guruga ici gukihingwo gwakirikana gukiri andu magikuiriire guku maita maigana ona. Rita chumba
Kĩrĩkanĩro rĩrĩa gũtũra gũthomete kiugo kĩrĩkũ? Nyita gaka. Atithia hau. Na kana gathi matome kĩũndũ. Irio mere metagwo atĩa? Kaĩ kũnyitĩre? Nĩ amageithio. Aya marerorera. Rore andũ marerorera. Nyuĩ ngeithi cia bata mũno. Ati andũ no meririre. Neni tondũ thĩ no gwati. Eni irakana mwaki. Mwene ũyũ nĩ arahũkĩte. Anake cokerai Ngai. Rĩu we wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Beni. Beni. Na nĩkĩ ũreka na gũkũ na nĩ ũrakĩona kĩrĩ kũhinge? Gũkũ we ndũngĩhingĩrwo kwanyu. Gũkũ nĩ gwa baba witũ. Eni. Mũgũnda kwanyu we ndũngĩhingĩrwo. Ĩno nĩ nyũmba ya Ngai na niĩ ndĩ wa gũkũ. Ũngĩtigĩra atĩa wĩ gwatha ũguo? Nĩ wega ũguo. No kiugo ũrathoma? Mũndũ witũ. Baba witũ nĩwe mwene thĩ ĩno yothe. Baba witũ Ngai. Eni. Etagwo Jehova. Na nĩ arĩ hinya. Na nĩ wa gĩtigithanio kĩnene mũno. Na nĩ arĩ itua nda. Andũ nĩ macokere Ngai. Eni. Andũ nĩ merire. Tondũ Ngai ndatiagĩra andũ maũthĩ. Kĩrĩa korwo na bata nakĩo nĩ kĩrĩa kĩ ngoro thĩiniĩ. Eni. Rĩu we nĩ ũmaheaga kiugo? Niĩ nĩ ndĩmaheaga arĩa Ngai andũmagĩra ndĩmahe. To gĩkĩ kiugo ti kĩa andũ othe na ũhoro witũ warĩtio ũhoro wakĩo. Nĩ kũrĩ mbeũ njũru na njega. Nayo njũru nĩ ya gũkũra ĩno njega. Koguo mũndũ nĩ emenye harĩa arĩ tondũ kwĩna ũgwati. Ĩno njũru ndĩngĩtũra ĩ njũru. Kwĩna mwaki na rũhiũ. Eni na nĩ rũhiũ nĩ rũgũikũrũka gũkũ. Rĩu ũmũthĩ wathoma vaci ĩrĩkũ ikarĩte haha? Rĩu gĩa bata nĩ kĩhoto na ũtugi na wendani. Eni na andũ matigio hinga na ũrĩa nguru. Tondũ Ngai ndangĩheneka na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩhitho maitho-inĩ make. Andũ aitũ tũcokere Ngai. Tume kũu mwakĩirwo manyũmba mamwe tũgĩtwo Ngai witũ ndatũraga nyũmba ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Kĩongona gĩtiakagwo na moko ma andũ nĩ gĩthahaga. Eni Ngai witũ ndatũraga kũu. Ningĩ arĩa mamũtongoragia nĩ mamũteaga. Tondũ ũngĩhota kũruta gĩtumumu ritho rĩaku rĩnakĩo. Matharagio makĩmũhunjagĩria mũkĩmabuataga. Ona inyuĩ mũrĩ o rũmwe nao. Koguo mũndũ nĩ emenye andũ aitũ. Ngai nĩ onanĩtie ũthingu wake. Nĩtũmũcokerere nĩ kaba wambe wĩmenye we mwenyewe. Nĩgetha ona ũngĩona ũndũ wa kwĩraha wĩrahe we mwenyewe. Eni. Na wĩna kiugo. Nĩ andũ aya ndona magũtigĩra kanyamũ. Na nĩ ũrĩ thimũ? Nĩ thimũ yakwa nĩ ya roho. Nĩ ndihũthĩra thimũ. Ũngĩkorwo kwĩna kanyamũ ũngĩndigĩra mũretwo nĩ Ngai no mũnengere. Kau kanyamũ gatirĩ na bata ta atĩ inyuĩ mũrire andũ aitũ. Eni tondũ nĩ njiganĩire haha. No mũgũrĩa mũngĩenda gwĩkekai. We wĩ chonjo. We tũindo tuothe natuo. Mũtingĩgire ũguo mũtandigĩire kĩndũ tondũ gũkũ nĩ gwitũ. Ũngĩũka atĩa mũciĩ witũ na ũndige ũguo? No nginya ũtige mũrangano. No nginya. Eni. Thengiũ mũno Ben, katwambe tũthiange ũguo. Ũcio etagwo Ben nawe no gwĩkenera arekenera. Na nĩ kũhoreru gũkũ ĩ. Nĩ Gĩkũyũ. Yes, koguo mwĩrori wa Kikuyu TV no angĩkĩona gũkũ ũrĩa gũkĩhingĩtwo. Yes, koguo no agĩkĩona thutha wakwa ũrĩa gũkĩhingĩtwo nĩ gwĩkĩrĩtwo yellow line. Agĩkĩona gũkĩrĩ na andũ magĩũkĩte gũkĩhorera anga gũkũ ũguo. Aragĩkiuga no korwo no gũkĩhingĩtwo. Aragĩkiuga atĩ akĩrĩ nyũmba ya baba. Yes, koguo mwĩrori no tũragĩthiĩ na mbere kũhungura gũkũ ũguo. Wagĩkĩigua wakĩona nĩ kũhinge biũ. Koguo maũndũ makĩhana o ta ũũ. Koguo gũkũ gũtirĩ na andũ. Yes, mwĩrori nĩ wagĩkĩona. Mwĩrori nĩ wagĩkĩona indo iria cigĩtirwo gũkũ.
Koguo mwiroreri thutha wa andu gugikorwo makihamurithitio guku ni gukiona ni gugitigirwo mattress gugitigirwo miringiti wagikiona uria gukihana guku mahamurithirio ni maabitha a borithi koguo ni wagikiona guku nikuo marangikorwo magigikoma wagikiona nginya gukiri na ikombe na ngurunga ino ni ndiku ngurunga ino ni ndiku take twenda tuingire nginya kuria thiini ndimuonie uria ikirikite guku guothe ni kuo andu mokaga kuhoera wakiona na guku reke ngwire ihiga riri ringi kumomokera nona kuria guothe ino othe ni ngurunga mwiroreri guku reke ngwire chuma Guku ndirakinyite ira. mwiroreri ndiragenda nguonie na guku andu matina kuwa indo ciothe guku ti ai ndukione handu andu makomaga uruga njoka na Ni guku ndirakinyite. guku tutiraingirite taine mwiroreri guku no kai ici akiri ngurunga cia biu andu ni mageragia tanjiroka koma guku utuku ni kuna tocio taine hari arakoma na ingirite thiini mwiroreri tugaga no nginya tukuonie maundu mothe we show you everything Na nona distance yothe tumite. Hakirita mita igana rimwe kuma haria. Nona mundu uhithete ujo twake haha. U ni njui no aruga no aricoka Na riu mwiroreri umenye guku riu ni kuhinge. guku ni kuhinge oya no akiona nginya ingirite mwena uyu chuma nginya na guku uguo. mwiroreri Ikadira ingirite kuira. Nyamu ici ni nene muno. nyamu ici ni nene ni njarie Mwiroreri maya ndugeciria ni marima ma nyamu. maya ti marima ma nyamu guku ni kuo andu maikaraga Ni marima ma andu ba guka. na no igua andu maikaraga guku nginya miaka Na guku ni kuo. Ni guku. Guku ni kuo andu moka. ku mwiroreri ni wakiona Ni kuna nani guku jahi kuonete. Kwenda ku. ni kunene Ate ndorora kuria. Nakwenda nginya kuria na indo. Na no muingira kuo. twaki tukiuma kuo Murukai mumurikire nyone. Yetu. Ukamurikira. Gite kilomita kiria yumeire kimunyu imeire kimunyu haya ino urenda kuga ethiete kaumira mwena uria ungi Seriously. niguo maugaga no tutigirwo aha no thi uremwo kuma Tikano maikara ndona haha hena tuindo. Haha kina tuindo. Kana thicho kena utheri jo wega by the way. guku wamurika kiri kwega Ni ndirona. Yedi. kia kuona Makoma nginya kuria. guku mwiroreri Ani omanyita, ani atiririria bururi. Ani omanyitagirira bururi. Urorina, wagira uroke komite. ero ni mwagikiona ngurunga nicio ici wakiona indo uria cigitigitwo guku Tineke to harari na andu. wakiona uria ikingirite Nanga uru ya kepa ya flavor cia andu nikio tana. wakiona nginya kanjo cia kuhoya ni cigitigitwo Nginya kwa mundu utarenda. Nginya mundu atari wini. ku mwiroreri kuhana uguo na kuria mbere thiini Ndirakimenya gukihana uu. We ukora tukiumira. Ai. ukora tukiumira atakire kindu kingi uramurika yes mwiroreri guku guku niku andu mokaga kuhoera nona uria kuhana haha niho marugagira Ino nio chimney. mwiroreri kuhana uu Kahena muthanga. Hena mundu ukomaga hau. haya ni maikagia twana haha mwiroreri ni wakiigua Kahena andu mokaga na ciana. he igua nginya guku ciana ni cikagio he nona nginya simba ni irarigwo na niro ona iragitigira kuikuruka
Wewe. Utie kero gete tigirete gikuo. Nona uria guko ngina kwina marigo. Guko ngina. Aya, oguo. Kuhana oguo. Umwiro ndo agikiona. Uko ni torokete kweli. Oh, eh. Eh. Ukijira no arugama atakaingira urugame. Aya. Ukijira no arugame. Mwiro ni gaka ni kangi. Ingira onawe ukirugame. No byo turije ndugaka. Gaka ri. Gatoka kama pasta. Aya. Murango no guo mukunderu. Aya. Athe ni nyumba. Mwiro ni wagikiona uria gukihana. Uko makanja mwaki. Ndona uria kuhana. Urenda kuga guku utiko ngina nyoka. Koguo mwiro ri guku kuhana guku. Guku ni kuo andu mahoyagira. Wakiona ngina guku iguru kamurango niko gakunderu. Mwiro nona kamurango uria kahana. Ngina kuria twana tukiiga guku rigana uria ndakiigua basement. Eni taine guku kuma ne design. No nginya ndikitagirwo kinyume nyume guku ni kuma kinyume nyume. Mwiro ni wagikiona. Yes, mwiro wa Kikuyu Star TV ni wagikiona. Ndaguthii ngukia ngurunga ciothe. Na ni twagikiona ni twagi confirm ati thiini wa ngurunga icio ciothe gutire na andu othe ni makikorwo makihamurithio ni thirikari. Na riu area no itigarite ita crime scene. Na ni undu wa muiritu uria aragikorwo agikwirira guku wikani ta Beth Muthoni ni agicungireirie maundu maya mothe. Na riu ni tugwetera tondu turakeigua ati no gwakihingitwo ringi na gukihingurwo no ti kuhingurwo kuhinguragwo kuhinguragwo ni andu macokaga koguo ri tugwetera tukione ni atia ndenda nguonie haria hena kangi hau na andu aya mwiro ndauga ngukuonie kila kindu na ndothe ya US mugeithike muno na hena kangi gaka nakori Natukuria no appreciate wira witu na M-Pesa namba niyo tuko twandikite hau yakwa ni hau 0702119940 nakwa ni 0708728773 namba thi chuma moto guku guku ndakwa muga rora guku ati kwirwo ni mahiga taru rona haria turi we nginya tutironeka wega no ithu tugaga mbaithe ithu tugaga ati no nginya tutigire mwirore ni twomuonie maundu mothe uria wothe kurathi tariu turaigua story nyingi anga mutu waigireirwo mahiga-ini ati anga u ni arengetwo ndiuiku no ithu turagutwarire ngina hau tariu guku ni kuhingirwo na twaka gukuonia gwikuhinge tuka gukuonia gwikuhinge tondũ no tugitigirio ni watho gutiri gutangikira mohoro gutiri kundu tutangioya mohoro eni na nikio we hau ni wega ugatunyitagirira na njira yothe kira kinini we nakio uguo twikaga ti atiri mundu ko turihite no kwirutira tondu ni igua wendete undu passion na mbeca kana ndureka atia ni kuigua wika ta guku no rira watutumira kindu watu appreciate ni tukenaga na mbere tuko twandikite hau namba ino i haha uguo ri ona no tutumire gutugeithia na gutugeithia ni tukenaga andu a US andu a guku bururi-ini andu a Ethiopia andu a South Africa inyuothe nitumwendete muno na tumaririkanie ona ithuĩ no tumarehagira mbaratha ya ũteti na mbaratha ya ũteti kwa niko nini mahurire makenagia imakenagia muno koguo eroreri koguo nitwarikia ngurunga ciothe na nitwekira mukonde uhoro ucio ati ni kuhinge yes kuma ha uguo koguo mwiroreri haya koguo riu turakienda tugikorwo tukionekana hena andu tukihota gugikorwo tukiaraniria nao magitutaririe thutha wa gukihingwo ahunjia magitwire o makioereire kaundu gaka namna gani koguo no agikiona na gukihana go wera ithu tugaga no nginya tukuonie maundu uria makihana yes original na guku by the way ungithie uru guku wateretha no warogotwo kuria kienda no akiona guku guothe ni gwikire yellow line
Haya. Koguo no wakĩona nginya kũrĩa ũguo marigo-inĩ. Ona. Nginya kwenda marigo. Haya. Wakĩona nginya ikombe ciĩ gũkũ. Wakĩona mwĩroreri. Rĩu maũndũ makĩhana ta ũguo. Na nĩ mahiga manene by the way. Very large stones. Wakĩona. Na ũguo nĩho nĩ mũkũririkana he mũtumia tũrekeire interview haha. Hane gũkorwo chilling. Mũtumia ũcio nĩ he mũndũ wĩtagwo Bishop Benson Mwangi. Benson Mwangi nĩ arerutĩire kũmũteithia. Nĩ agwĩte nĩ akũmũhe nyũmba tũgũthiĩ twarĩrie nake haha. Thagora mũtumia ũcio twahota kwaranĩria nake tũkwaranĩria nake. Yes. Koguo erorire Kikuyu Star TV. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana thutha wa ngurunga ici gũkorwo cikĩhingĩtwo. Yes, koguo no gũkĩona nginya tũmĩtĩ twa kũhũra ndarama tũkĩrĩ haha ũguo. Kũhũra ndarama gũkĩrĩ na ibuku ndikĩũĩ kana nĩ kĩrĩkanĩro. Na maya mothe me gũkũ ngurunga-inĩ ya Kĩmũnyũ. Hakĩrĩ na gastand kagereke ndĩmũcokie haha ũguo tondũ twendaga tũkamuonie maũndũ mothe. Wakĩona rĩu kĩrĩ na ngirathi. Koguo gũkũ nĩ andũ maraikara ta mũciĩ. Yes, koguo maũndũ makĩhana ũguo. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu Star TV icio nĩ ngurunga nĩ ciakĩrĩkia kũhingwo na maũndũ makĩhana o ta ũguo. Rĩu koguo rĩ kuma haha reke tũkĩgerie kwaranĩria na andũ erĩ atatũ arĩa marakĩhoyaga gũkũ nao magĩtũtarĩrie hihi mawoni mao makĩhana atĩa. Nĩ kũhinge. Mwĩthayũ. Nĩ thayũ mũingĩ. Ĩni. Ĩni. Rĩu ndikata Ngai. Mwathani agocwo. Amina. Amen. Thank you. Tũgĩũkire gũkũ we ũmũthĩ gũtirĩ thigari ndĩgĩũkire gũkũ we yatwĩra tambe tũhorere tondũ nguruka nĩ camba kũhingwo na andũ nĩ mainũkire othe rĩu korwo atĩrĩrĩ twendane na tũiguane tondũ maũndũ no nĩ mekwagĩra rĩu thaa ici gũtirĩ na andũ na twĩrwo tambe tũnyitĩrĩre jukumu ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ jukumu ĩyo tamba tuoya jukumu ĩyo twĩrwo gũtikae kwamba kũingĩra mũndũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ na twĩrwo tũiguithanie na andũ a Ngai na tũtĩane kabingwĩre ndũgakorwo ndũkerwo ndwerirwo tondũ kwĩrwo nĩ kwega mũno tondũ no ngwĩre ũigino na niĩ njoke thiĩ kuo kabingwĩrĩte ũma tondũ ngĩhĩtia korwo gũkũ na niĩ njoke ngorwo njũrio na ma nĩgua nĩ ngwĩrire kuo tambe tũtĩkie ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ kũndũ kũrĩkũ no nginya gũkũ ĩyo process thirikari ĩmenye ũhoro wa kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tũirwo rĩu tũkwaragia nawe nĩ tũkwaragia nawe ũyũ nĩ aramenya nĩ kũhinge nĩ ndĩramenya ũguo na nĩkĩo gĩtũmire tũke na rĩu twagĩcoka ndĩ live wĩ live no maũndũ magĩre nĩ ndĩramenya ũguo na nĩkĩo gĩatũma tũke na twagĩũka na marũire witũ na onake no wa Nĩtũone rĩu moima jukumu no rĩu twauga tũke nĩ tũramenya ũguo na mũthuri nyũmba kumi tuma na kana twamwĩra hau rũgongo nĩ twamũkora hau na tondũ nĩ anjui ona gĩthirũ kĩnyu rĩu ngeithĩka mũno mwĩroreri na tũrĩ o gũkũ ngurunga-inĩ cia Kĩmũnyũ Shrines na ngũkwĩrĩte hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra hau gabere nĩ tũgĩetereire mũndũ Bishop ũrĩa ũgĩũkĩte gũkũ mĩaka mĩingĩ na gũkorwo gĩtarĩũkĩte gũkũ mĩaka igana ambire gũkarĩ atũtarĩrie we mawoni make na wĩiguĩte atĩa na kana nĩ arabangĩte gũkorwo agĩũka gũkũ no atana maũndũ macio mothe ekwambĩrĩria na rĩtwa na atwĩre aumĩte kũna hunjagia kanitha ũrĩkũ. Niĩ hama rĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri kana Bishop Henry Kĩmani wa Njoroge ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩtagwo rĩa Mwĩki Nairobi na ngĩtungataga na kanitha wa Kũrinũ toguo mũranyona hana na rĩu ndĩkĩrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Mwathani na twĩ gũkũ thaa ici twĩ gũkũ Kĩmũnyũ Cave na nĩwona nĩ kũhinge rĩu twĩ gũkũ Kĩmũnyũ na nĩ kũmaka ndamaka mũno tondũ mũthenya wa Jumaa niĩ ndaraire gũkũ na ngurunga ĩno ti atĩ ndamĩmenya ira na ndiamĩmenya iyo ngurunga ĩno ndĩmĩũĩ makĩria ma mĩaka 16 na ngurunga ĩno nĩ tũkoretwo tũgĩũka gũkũ ona mũthenya wa kĩrũgio kĩa mwaka niĩ ndarĩ haha na twarũgirie mwaka na andũ aingĩ mũno gũkũ ona ndũngĩonira handũ ha gũkoma gũkũ rĩu twarũgĩirie mwaka kũndũ gũkũ mũthenya wa Jumaa niĩ ndaraire gũkũ ngurunga ĩno na haha ona ndũgamĩte haha nĩho ndatungatagĩra andũ na haha nĩho ndahoyagĩra andũ na ciakinya thaa thita ngĩnengera gĩthomo mũthuri twarĩ nake ngĩgwĩtagwo Kamau ngĩmwĩra
ngĩmwĩra rĩu atwarithie tondũ tũgĩkoragwo tũrĩ atungatĩri aingĩ niĩ ngĩhana ta ndamba gũkĩhurũka harĩa rĩu rĩ Kamau agĩtwarithia gĩthomo niĩ ndimamwethi gwakinya rũcinĩ no kumĩra ndekire atĩa niĩ no kumĩra ndoimĩrire tondũ niĩ nyumagĩra tene mũthenya wa Jumamwethi nyumagĩra tene rĩu niĩ ndaumĩra mũthenya wa Jumamwethi ngĩgĩikara ngĩtinda wega rĩu ira niĩ nĩguo ndĩronaga maũndũ maya na mũthenya wake nĩguo ndonaga maũndũ maya ngĩrigwo ndĩrarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ndĩraigua Friday nĩ kwagĩire andũ gũkũ na nĩguo kire nĩ kwarĩ na thĩna mũthenya wa Saturday rĩu ndĩramaka mũno tondũ niĩ ndiroĩ ũhoro ũcio rĩu rĩrĩa njiguire ũhoro ũcio ndamaka ndarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩguo hũrĩire mũthuri ũyũ thimũ ndamwĩra nĩ ndaigua ũrĩa kũhana ngurunga na nĩ ngwenda gũka nĩgetha njarie ũhoro wa ngurunga ĩyo na nĩgetha njarie kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ na ũtanamba kwaria ũhoro wa ngurunga ĩno rĩ aria kana ndiũ kana nĩ ũkwaria ngwendete ndaigua atĩ ũgatongoria gĩthomo kagũkorwo na kanitha kagũkaga gũtongoria gĩthomo gũtikorwo mũndũ gũka free gwĩkaga ũguo twagomana haha rĩ mũthenya wa hwaĩ-inĩ mathaa ma ũtukũ wa Jumaa rĩ kũraraga kesha na kũndũ gũkũ ti kanitha wa mũndũ ũkoragwo wĩ gũkũ na ngurunga ĩno ndĩrĩ anda kanitha ya mũndũ ngurunga ĩno nĩ andũ aingĩ mũno magomanaga gũkũ moimĩte kũrĩ moimaga nginya Mombatha kũrĩ moimaga nginya Meru kũrĩ moimaga nakũ rĩu twagomana gũkũ nĩ tũnyitanaga tũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũthondeka gĩthomo tũkagĩa na kesha ya gĩthomo kĩa andũ theru me hamwe na rĩu tondũ tũkoragwo tũrĩ atungatĩri aingĩ nĩ tũgayanaga gĩthomo tũkerana we ũgũthiĩ nginya thaa cigana ũna na we ũgũthiĩ nginya thaa cigana ũna tondũ ndingĩgĩthiĩ ũtukũ mũgima nginya rũcinĩ na kũrona ndungata ingĩ irĩ gũkũ ũguo nĩ tũgayanaga gĩthomo ũrĩa kĩhana we ũgũthoma nginya ũgati nginya hana we ũgũtwarithia nginya harĩa hangĩ toguo gĩtũhe tondũ tũgĩtiga tũthiĩte ũtũhe ũhoro wa ngurunga ici ũtũre wacimenyire atĩa na wambie gũkĩte ta mĩaka igana ngurunga ĩno niĩ ndamĩmenyire mĩaka mĩingĩ mũno tondũ ndauga ndĩ na mĩaka makĩria ma mĩaka 16 kumana ndamenyire ngurunga ĩno na ngurunga ici ndokĩte gũkũ niĩ ndarehetwo gũkũ nĩ mũirĩtu watũraga kũndũ gwĩtagwo Huruma wĩtagwo Hana na mũirĩtu ũcio nĩacokire akĩhurũka akĩnjĩra kwĩ ngurunga ĩhoyagĩrwo gũkũ ĩtagwo Gatũndũ na ĩtagwo Kĩmũnyũ na no nyende tũthiĩ nĩgetha tũgakĩhoe na tũgĩũka gũkũ na mahinda marĩa tuokire gũkũ nĩ ndakorire andũ gũkũ mena mathĩna maingĩ mũno angĩ marĩ arwaru angĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno andũ nĩ marũgamaga mũndũ akaruta ũira ũngĩ akoiga ũrĩa Ngai amwĩkĩire ũngĩ akoiga niĩ Ngai anjĩkĩire na tũgagĩkenera Ngai nĩ tondũ ũhoro ũcio na nĩ tondũ na niĩ Ngai nĩahetwo ũhoro ũcio tondũ niĩ ndĩ mũnabii wa Ngai niĩ ũrona haha kandũ na gũkorwo ndĩ mũtungatĩri niĩ Ngai nĩ njitĩrĩirio maguta ma gũkorwo ndĩ mũthĩnjĩri Ngai ũguo ũndũ wothe ingĩrũgamia mbere ya Ngai nĩ ũrũgamaga na ũndũ wothe ingĩhoera mũndũ Ngai nĩekaga maũndũ mega rĩu rĩrĩa ndambĩrĩirie gũka gũkũ andũ makĩona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ manyendete mũno tondũ ndoka gũkũ andũ aingĩ mũno nĩ twakoretwo tũkĩhoya nao na nĩ tũkoragwo tũkĩhoya nao na andũ aingĩ mũno makĩria makona ciama cia Ngai ũguo rĩu ngĩthiĩ na mbere continuously gũkaga rĩu ngĩthiĩ ũguo nginya ngĩkĩmemenyera ũguo na ũgĩũka gũkũ na tũraigua nĩ hingĩtwo maita maigana ũna na nginya harĩa ũguo nĩ nyandĩke caves closed maita maya rĩngĩ hingĩtwo we nĩ ũkoretwo ũkĩmenya kana nĩ kũhingĩtwo nĩ njũĩ na gĩtũmi kĩhingwo nĩ njũĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwarĩ tuoka gũkũ nĩ kwagire ngucanio ya andũ a itũra rĩrĩ rĩa Kĩmũnyũ makĩgĩa ngucanio na gũkĩgĩa na mũthuri warũgamĩte akoiga gũkũ ngurunga ĩno nĩ mũgũnda wake na gũtibatiĩ gũka kũhoerwo na gũkĩgĩa mbara yarĩ nene mũno nginya magĩthiĩ Gatũndũ na magĩthi na magĩtia marũa na gũtuĩka ngurunga nĩ ciahingwo o tondũ ndĩrona gũkĩhingĩtwo na ũndũ ũcio ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũguo athuri a itũra rĩrĩ nĩ matũteithirie mũno tondũ nĩ mageririe nĩ kwagire na athuri magĩcoka magĩikaria mũthuri ũcio thĩ na magĩkĩmwarĩria na cira ũcio ũgĩgĩcirio na gũtuĩka ngurunga ĩno ndĩrĩ mũgũnda wa mũndũ ĩno ĩ rũĩ tondũ nĩ mona ũguo muona nĩ mũikũrũka nĩ muona ngurunga ĩno ĩ rũĩ na thutha wa kũgĩa ngarari icio ciothe nĩguo gwacokire gũgĩturwo barabara gwĩciria tũgĩikũrũka haha nĩ muona barabara turĩtwo kuma rũgongo gũikũrũka ũguo barabara ĩyo nĩwe ĩraturirwo rĩu nĩ thirikari nĩgetha meherie mbara na meherie cira wa ngurunga na andũ a mwena ũrĩa ĩno ĩgĩtuĩka rĩu ĩkĩrigĩria ĩ ngurunga na ĩkĩrũgama ĩ ngurunga ũguo rĩu ĩno nĩ ngurunga na ndĩrĩ mũndũ ũngĩrehe thĩna no rĩu yarehagĩrwo thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ ma mũthemba ũcio Namba 2 ngurunga ĩno nĩ gũkĩte gũkagĩa na andũ he mwanake warĩ gũkũ hena andũ mokĩte gũkũ magathi makanyita mũirĩtu mĩgwate na magoka makamũrehe harĩa kĩanda ũngĩrora harĩa kĩanda harĩa thini he andũ hena gatuma magoka makaingĩria mũirĩtu harĩa gatuma-inĩ karĩa na magatũra hau no mũirĩtu ũcio nĩ gũcora macorete na mwanake magathondeka mũirĩtu ũcio auga nĩ gũkinira akinira mbĩtwo agoka akaigwo handũ harĩkũ agoka akaigwo harĩa rĩu rĩrĩa turĩcirwo nĩ maciaithio kĩa kĩrutwo ha
ayoka kirutwo haria arutwo haro ucio agigikuo magigithie no ngurunga gitigwo atia na gukiario mundu maingi muno ni andu iguru ria ngurunga eno gukirwo ni mikora o nie mwenyewe ngirugama nie nginya gatundu ni thiete nginya kwa ucs wa gatundu ni thiete na ngari na ngamwira ngurunga eno ndaguthaitha ndukae gwitikire hingwo tondu ngurunga ndiri na thina mundu andu nio mena thina andu maroka guku nio mena thina tondu kwina andu maroka na kwina andu mena maundu ma muthemba ucio no ngurunga ndiri na thina tondu ngurunga ni ya Ngai hindi yo mwire tu ucio atwaritwo haria ka gutiahoyagirwo ni kwahoyagirwo no ru kundu guku wikagwo uguo andu moka ndungitirio kirumirira mundu murio yo rahoya ki kana we ureka atia tondu riu hana ni handu hena gatuma ungitwona tunya harathini no wona ni handu hehithite na mwena ungi ningi naho hakehitha riu andu acio rira maingirira handu hau twakorire andu mehithite mwena uyu na angi makehitha mwena uria riu CID rira mokire matonyire magioka makiruta ki makiruta mwiritu ucio hau na magioka magikimuoya na magikora magikire na magigimutwara nake riu ngurunga gitigwe ri ngurunga na ndiari na thina o mehithite hau no andu no marahoera guku andu no marahoera guku no ithuti amenyaga tondu mundu guku okaga enda ibata riake o mundu na ibata riake na ndungigitirio kiuria mundu we ukire kuhoera ki gwakinya githomo matiumagira o matioimagira ona utukanie ndiari guku ni ruhoro ndaigito na ndahoreirwo thimo toguo riu ndoka ngikora ningi riu maundu ta ma ndakora haha ngirwo aire ana kicio makorwo haria na mutumuritu cio akorwo haria na mwana kicio akorwo haria na maruto matwarwo kura matwarwo na riu ngikigwa cio ni matwarwo uguo riu ningi gukigia githingi na kugia thina gukigia ngurunga ikirugamio ndagika nini igicoka ikirugamio ro wega na riu gitirifo giki ndio igwite ndeto eno ria atumite kuhingwo kana tondu kiri muhoinga-ini urakionetie maundu uiro mama nie ndironete na nie ndiroi tondu nie ndironire undu through media nie ni media ndironire undu media na ndironire mahinda maira ni ndithia media-ini muno riu rira ndironire show-ini yaku ndirona kwina thina guku kimunyo na ndirona uria kuhana ndonora kuhana na ndiragia kihakinge muno tondu nie Friday ndaraire guku na ndiatigire na nie ona ndigwe kana kwina thina ona utuka ndakinyire ru mathaa ta maya ni tondu kaingi nie nginyaga mathaa ma hwaini nigetha tukarara na andu a Ngai Saturday ngaroka ngainuka kuria ngugithie na riu uguo hingitwo we nirona he kihoto gukorwo hingitwo guo nie ta ndungata ya Ngai na rikio giatuma njuke ni ndiraigua ruo ruingi muno tondu ngurunga eno yanoka andu na magateithika ngurunga eno yanoka andu na makahoerwo nie no hoe thirikari na andu arothe marendirorera na arothe marathikiriria matige kuera ngurunga eno makinya makuga ati ni mekumihinga tondu ngurunga eno ni ya Ngai na ngurunga eno ni andu a Ngai mokaga kuhoya maida maria ndirathikagiria rugano ruu ruothe no ndirathikagiriria uyu ti undu ugumeta guku ngurunga kuringana na nie mwenyewe na woni wakwa ndirona iyo tari bara ya kanitha kuria riu mundu ucio arathomaga mandu ucio nio mena mathimbirire mau mothe makarehana maundu mau mugutu kuriku no andu marokite guku ni innocent na ngurunga ni innocent na ndiri na thina guku andu manahoya na makona Ngai uguo nie no thaithane na no thaithe thirikari na andu arothe maratuona DC na dio na arothe marakirutira onda eno please tuhigurire ngurunga tondu ngurunga eno ndiri na thina eno ni ahoi Ngai na ngurunga eno turite haha turite hoirwo Ngai kiria nie ingihoya no kindu kimwe tu tuheo security tuhio security kundu guku tondu nirona kundu guku ni githaka-ini ni mutitu security nio tukwenda no kuhinga ti suruhisho tondu ira mama ona tari ruci ni rumuthi ni nguiguaga kwi mundu ratinangiria mutumia wake na ruhiu na ndarakire guku ngurunga uguo ri mauru no makionekaga na mauru mari oku na mayurite bururi wothe no ngurunga ndiri na thina tondu riu ngurunga mwahingira andu a Ngai hatire bata wa kuhinga ngurunga ndamuthaitha uria othe murathikira othe muranyona tigai kuhingira andu a Ngai ngurunga rekei ngurunga ya Ngai ihingurwo na andu a Ngai mahoe tondu riu ni ndamaka muno ria rakora ngurunga no ni hinge tondu riu rucio kuri andu magoka guku hwaini na angi magoka guku hwaini wa thaa 11 angi magoka thaa 1 na matiui thina na matiui uru uria wi handu haha riu mundu ucio wira wa mugoka ningi erwo acoke kuria kumite na ni utuku na ringi mundu ucio na ciana riu ndamuthaitha andu a Ngai rekei ngurunga ni tige kuhingwo ona thuri a nyumba 10 ndaria nao ndamakora hara rugongo ndamera ngurunga ndiri na thina na ngurunga ndiri na thina na manjira ni uhoro wa ma ona ni moy ngurunga no ndiri na thina tondu ni ya Ngai ne ukaga kuhoerwo ni andu a Ngai na andu othe mokaga kuhoera andu a Ngai uguo andu ara mararia maundu makuga ati ngurunga hingwo tondu ni ndiramenya social media tondu ta uragitindwo mitandao-ini na ni ndrona andu makiaria na rangi magakiaria angi makauga ni kuhingwo angi makauga ni cakahora nie ndamuthaitha eno ti cakahora guko ni ngurunga na ni andu a Ngai na ngurunga eno ni ya Ngai na ni hoyagirwo ni andu a Ngai uguo nie ndimiwe makiria ma 16 na ndamuthaitha itige kuhingwo hingurwo tu andu a Ngai magie na horo wa kuhoya gutiri handu hangi andu mangiamba kuhoera wakairia thirikari ikirikitio thuthuria wao
Andu no mahoe no ni kuri mundu iguaga okete guku ni araigua connected and connection yake na Ngai ni njega tondu we ni uyu makanitha thiku ici ni mathukire makanitha ni mathukire we yathiro koragwo guku ndungiona makanitha-ini ndungiona makana I wish korwo ti thina wikuo kono muketa muthenya wa Friday gutari na thina uyu moka muona maundu maria Ngai ekaga ngurunga eno no mumenye uguo ndiramwira ngurunga ni njega na ni ya Ngai makanitha-ini ni magire na mathina na no kwage wiyathi wa muthemba uriku wa uhoro wa muhoere wa Ngai tondu tungihoya wi kundu guku uguo guku ona ni ndi kanitha na ni thiaga kuria thiaga no ni njiguaga ndi guku ndina breakthrough tondu ni hotaga kuhoya Ngai na mitaratara iria ya guka guku ngurunga we ni wona ta imikinyaniru kana ni hari mitaratara ya guka guku kana mundu okagenda no ni umenyithagia ringi ta cibu okay mitaratara ya guku ndiri tutimenyithagia cibu tondu ngurunga eno ni open na ni ndoigo ringi ngurunga eno ni open na o mundu kuri oimire oikaga goka kaira kundu kuriku na ni ho ndoiga korwo murauga kugie na mitaratara tuthondeke mitaratara ya kuingagira ngurunga eno kana yore andu Ngai mari ukaga na mutaratara wa muthemba ucio riu ku ni wega no kuhinga ti wega no gutire kwage mutaratara wa ati riu tora nyonaga ta gwa Kimani William Ngona ni kuri ibuku ri ati no waingira kana ki maundu ma muthemba ucio mau guku utire tondu no tukiuga ni ngurunga ya Ngai na ndona ka gubati gukorwo na maundu macio nigetha na authority cia kimenya ni ariku makiri guku ni kuri bata kwa maundu mau no riu thina ni undu umwe kugia mundu permanent uri guikara haha wa gwikaga maundu ma muthemba ucio tondu riu no nikio ndoiga no tugituheirwo kindu gitagwo security ni thirikari akwo ni muthuri umwe wa nyumba 10 tuheo muthuri umwe wa nyumba 10 ni thirikari ituteithie ikamenyaga aria maingira ngurunga eno na aria maroima ngurunga eno ndeto ya muthemba ucio tondu riu na kwirutira mundu agikuka gutinda haha ri mundu ucio ni mundu ta riu nie ndikiri na family yakwa ndina andu akwa riu nona ndingigitindaga haha ndikarite ati kuma thandi eno thiago mathaa 24 tondu gutire ndi gutangigiukwo riu nona kuiga mundu ta ni riu haria kana mundu ngimuiga haria na mundu ucio ndurakimwika ati riu hau ni hekugia no ni hakigiaga thina wa muthemba riu urabangite guka ri nie ndirabangite guka rucio Jumaa tondu niguo turaraga kesha guku turaraga kesha Jumaa ciothe turaraga nginya rucini nginya gugakia riu nie ndirabangite rucio rurakia njuke guku turare na andu a Ngai o uria tugikaga riria ringi na riu no ni ugoka kana gugathia atia riu tondu ngurunga ni tu ndirakora ni hinge na ndikwenda gucindana na thirikari tondu mariko ma Ngai maugaga twathikire thirikari no ni nguhoya ndumiriri eno kinyire mundu wothe ona korwo necio ona korwo ndi DC hingithirie tondu ikirwo hingithirie kana athuri a nyumba 10 kana cipo hingithirie o ro hingithirie anene othe a thirikari nie ni ingihoya undu umwe tu andu na mahingire ngurunga eno mamenye wega ngurunga ndiri na thina na matige gutuhingira ngurunga tondu ngurunga eno yukaga kuhoerwo na ngurunga eno ni innocent na andu acio barekire maundu ma muthemba ucio acio ni gikundi kia muthemba no rathikiria rugano ni ndirona tari gikurubu kirokite tondu gwakire andu ingi muno na Friday iyo ona Thursday no kwari andu ingi muno na tia na andu acio othe matiga kiuragirwo uguo ri kuragirwo mundu umwe uguo thina nduri kuri ngurunga eno yothe thina wi ngurunga-ini thina wi kuri mundu kiumbe uguo iyo ni ngirajo imite na kuu na ni ngirajo imite na kuu guothe uguo ni bara yari na kuu ti bara ya guku ngurunga na tondu mukiria hoi Ngai ri na guku ni Ngai ukihoyagirwo ri Ngai ndarakoretwo ringi akimuonia maundu ta macio mogwati maundu kindu ta kiu gikiumira nigetha ngurunga hingwo utuko wa Friday ni ndaraire guku na unduramba gegani ni ati nie ndi muhoi Ngai na ndakura nie ndi munabii ogoko hambere na ndi munabii uguo ndi munabii roho wa Ngai ni aragia guku muno yatungatagira na nabii ni maragia muno guku utuko wa Friday nigetha tuke Saturday roho wa Ngai ni aririe turugamite ha turugamite he mutumia wokiria kihoya muno na akiuga tuhoe tondu he mutumia na he mundu wi guku wina roho muru na wina githito no hete njohero ariria haha ndugamite na akiria ndeto icio na tukihoya na tukiuga mundu raukite guku na mundu ma muthemba ucio Ngai we mwenyewe ni akumukania no uhoro wa njuraga no kana uhoro wa ati kwi mundu urageirwo guku ni ucio ndiaiguire ni ucio ndirawiguire ndirawonire na media through media no ndina wona guku ni ndio ndiamenyire ndeto icio Friday hwaini ni ndiracimenyire through media ni thengiu muno na ndiwe kana we no ndungi ungiongerera kana no ukierethera andu kanitha yaku kuria ukiri na ringi no ukiheane namba yaku riu nie kira ingika no namba nguheana yakwa ya thimu mundu ungijetha
tondu nie ndi mutumwa wa Jehova ni ndi kundu itathiaga nie ni thiaga kundu guothe ona cucu ucio ndiraigua rari haria urakomete haria mukondoro-ini uria ni ndimuwi tondu ni ndirokaga hana ngakimukora na tugoka na tukahoya nake no ndarakorwo twahe thina riu ucio ndaiguire aheana media-ini ati ni kuiga twaigatitwo kana maundu ma muthemba ucio ucio ndiakoretwo njui no riu nie ni ndamuthaitha na ni ndiroiga andu a Ngai tuhoe Ngai muno makiria nigetha Ngai mwenyewe atuteithie ona mutumia ucio urekeirwo maundu ma muthemba ucio ni ndirona ndarora thimu-ini mbica yake tondu ndikimionire ndirona ni mundu twana tungana nake kuriku kundu guku ngurungeno twana tungana na ni ndiramutambũrĩte mũno ta muhoi Ngai ta mundu rokaga tukahoya Ngai hamwe nake uguo kindu kia mbere kiria ingika nie ni gutuma pole ciakwa nyingi muno kuri family iyo ikwirire mutumia ucio njoke njuge undu ungi ni ndirahoya Ngai muno makiria andu aria marekire giko kuto ni ndigikumithitie na njira nene muno ni ndigikumithitie na njira nene muno andu aria marekire giko kiu Ngai amonanie na Ngai amonanie Ngai arwe na andu acio na monanio nie ndi hamwe na thirikari ati andu acio monanio na andu acio monanio na mamenyeke ni ngania na ngania mwerwo ikinya tutigirwo ngurunga ethie na mbere tondu andu a Ngai guku manoka guku kwanoka andu nginya matagiaga ciana makagira ciana guku kwanoka andu nginya mena mathina maingi muno angi maingatitwo nginya micii yao na Ngai ageka maundu manene guku kaundu kangi ingienda kuongerera na kau ingienda kwaria ni undu wa andu a media ni kuri na andu aingi muno makiria maroya media ni iroyo na ni njaga muno makiria no ni wega muno makiria kwaria uhoro wa ma tondu uhoro wa ma nduri ngarari no uhoro wa ma wiho tondu tau ni twatungana muthuri ucio atwira mutumia ucio kuri na andu marauga ati akorirwo ari mutemenge na andu athuri a nyumba 10 matwira andu acio nio mamurutire mutumia ucio rui na gutire handu mutumia ucio ari mutemenge ndaigua ati riu ningi kuratuika mutumia ucio ari muripe na gutire handu mutumia ucio ari muripe tondu ari na mubuto wake wa kawaida o uria kwagirire nona na ndari handu aguthitwo ndari handu aripitwo ni mundu na ndari handu atemetwo ni mundu riu maundu mo mange makuthwo maudio tondu mau ni thiri ya ndagitari no uhoro wa gutemwo atirari murenge mutwe arari ngaki mau mothe ni matuhuhu na andu ni maria maundu maria mari mama tondu athuri acio mature uguo tiguo no ucio ti maheni na ngwiciria maundu mau nimo maratumire andu aria maranyitire report yo marakare muno na moke na marauga ngurungio ni kuhingura marigire mundu ucio ni murenge mutwe na atire mutwe arari murenge ni mundu riu uguo athuri acio hau ni mariri uguo andu marie uhoro wa ma na andu marie uhoro wa moria wiho na mundu akiaria menyage wega thirikari iyurite guku na nireka ati na kuri undu mundu angiaria kinyirwo erwa heani uhoro ucio ari muri kuheana uguo mundu ni arie uhoro wa ma uria oiwe mwene no mundu atige kwaria undu uria utari wa ma uguo niguo nie ingiongerera kihane namba yaku nigetha turikie nie ingiuga namba yakwa ungienda kunjetha namba yakwa ni 0725 618 951 0725 618 951 ni uhoyanagira ni utumagwo mahoya muno kiu nikio kiheo giakwa na kikio igua ndoiga kiu nikio kiheo giakwa na nie thiaga bururi wothe kuria Ngai andu mona tariu thaici nigetha ndimuhurire thimu nyuma kundu kungi utungata na nie ndihurukaga nduraga thiaga na maguru makwa na nduraga hoyanagira na nikio igua ndakura guku njuma kaingi ni nongoragia githomo na maundu mothe ma nabii ni ngoragwo ndinamo uguo kiuria gothe kingiorio nabii ni ngoragwo njui na ni njuragio muthenya wa Friday no thiku ici ngi ndikwenda kwaria hora ucio thiku ici ngi mundu okaga na njira yake no Friday ni ndakinya utuku ni ndongoragia kesha koguo we ukawi muhunjia gutongoria tu kesha ni uko kimenya ni uroka gutongoria ni ngoragwo ngimenya tondu ndakinya guku ni ngoragwo njui uguo na ni ngoragwo ndihaririirie uguo na ngoro yakwa ni ngoragwo haririkite uguo tondu njui ndakinya guku na piothe ni mandiaga atumia ni mandiaga athuri ni mandiaga na andu othe ngoragwo guku ni mandiaga uguo ni ngoragwo njui ndakinya guku no ndikoragwo na githomo no ndikorwo ndina githomo na muno turona guku gukagwo ni akorino akorino ni mokaga guku na twakorino tondu na tariu Friday twari nginya na baruhia guku twari na andu a mithemba mingi guku uguo twakorino ni mundu wothe wendete Ngai mundu wothe wendete Ngai ni mokaga guku na ni mokaga guku kesha na riu kuma ria wambirie kuhoera guku ni wone hena undu wanahoya Ngai guku ringi akona ni akuhingiria ona ti umwe ingitua kwaria hano no njarie nginya rucio tondu maundu maria mekeirwo guku na ti maundu ti thate maundu maria Ngai ekaire guku ni maundu maritu muno guku ndanoka ndina thina muritu muno Ngai ageka maundu manene guku ndanoka ngahoera mundu akona ciama cia Ngai akanumirira akanjira muhunjia ni nyonete kiama kia Ngai agoka akandathima na indo ciake guku nguru ngeno guku ni hoire mutumia wari haria wari na kironda kia ndira kiari kiuru muno na ngioka ngimuhoera na kironda kiu gikiuma guku ni hoire mundu waigatitwo mucio wake waturite na thina ngimuhoera kiinuka gwake kigia na thina uguo ndirario ndu
ngimenyaga ndiraria uhoro wa ma ona na mekuona ndu media-ini no megucokia na no marearia na no mariuga ni mani uhoro wa ma ndiraria nĩ thengiũ mũno na hena harĩa maingatirwo gũkũ mekũhoyaga rĩ nĩ makorirwo magĩkũmithia mũno thirikari makorwo makĩhana ta gwĩtagwo kũnyenya kũnyenya rĩngĩ kũnyenya nĩ marakarire mũno. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya kũndũ gũkũ ndakũra nĩ ngurunga na kũndũ gũkũ nĩ ihoero. Mahinda marĩa rĩu niĩ nĩ ndĩra understand na ngamenya thirikari nĩ wĩra wayo ĩraruta no nĩ kũrĩ andũ matarĩ na understanding nĩ kũrĩ andũ mangĩnyitwo nĩ marakara tondũ na ta hĩndĩ ĩyo kwarehaga thĩna ũcio hĩndĩ wa athuri acio gũkũ aya acio rĩu mokaga gũkũ makoiga tume gũkũ rĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkũ na njĩra ya bunjo. Rĩu nao kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ mahoyagĩra gũkũ na makona ciama cia Ngai. Ũguo rĩrĩa tũkĩte gũkũ anabii no marakare tondũ roho wa anabii nĩ tugaga nĩ kũrĩ araika kwĩ mũndũ ũkoragwo na mũraika wĩtagwo Mikaeli na kwĩ mũndũ ũkoragwo na mũraika wĩtagwo Jibraeli na araika mĩthemba ĩyo. Rĩu ũngĩkorwo matũnganire na mũndũ wĩna mũraika wa Mikaeli no akaigua ruo tondũ araika acio mũraika wa Mikaeli ka nĩkĩ mũraika wa Mikaeli akoragwo nĩ mũraika wa marakara na hĩndĩ ciothe akoragwo arĩ wa kũrakara na hĩndĩ ciothe mũndũ ũcio angĩmwĩka ũndũ ona thĩinĩ wa kanitha ũrĩa tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba cia kũrinũ mũraika wa Mikaeli nĩ ũrutaga wĩra ũrĩa wa kũrutũrũra maũndũ marĩa matarĩ mega thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũguo thĩinĩ wa ngurunga angĩkorwo andũ acio mokire matũngana na andũ acio mena roho ũcio wa Mikaeli na wa marakara kana gũkorwo andũ arĩa mokire kũma approach muime thĩinĩ wa ngurunga ĩrĩa mokire na njĩra ya kũmera nĩ nyũmba ũroragana gũkũ mai rĩu hau no magĩe na njĩra ya marakara tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ ũkĩte innocent tondũ nani kono niĩ ndingĩkena ũngorete gũkũ ngĩhoya Ngai na niĩ ndĩ innocent na ndiũĩ ũcokete gũka rĩu kũnguruhani na gĩko kĩa mũthemba ũcio githĩ ndiakũona ta rĩu niĩ ndoima kũrĩa ndoima mwĩki nĩ kũigua mũndũ andĩkĩte media-inĩ atĩ gũkũ nĩ ta Shakahora. Ndamenya Shakahora maũndũ marĩa mekĩkire kuo na ndamenya ngurunga ĩno ũrĩa hana ndaigua ruo rũingĩ mũno na ndaigua marakara ndauga nĩ ngũka nĩgetha njarie thirikari niĩ ndina thĩna nayo no guo rĩu ĩkire tondũ thirikari no ũndũ gĩgũkinya thirikari no nginya ũgĩe na ũhoro wa ũtuĩria no nĩ ngwenda ũndũ ũyũ ndũgathiĩ ihinda inene nĩ ngwenda ũndũ ũyũ wĩkwo ũtuĩria na njĩra ĩrĩa Ngai egũteithia tondũ ngurunga ĩno nĩ ya Ngai. Ta rĩu ũngĩrora kũndũ gũkũ kwĩna mĩkondoro ĩrehetwo gũkũ nĩ andũ marehire mĩkondoro ĩno na ta rĩu thaa ici kwĩna andũ metereire kumwo na niĩ kwaria ma tondũ ma ya Ngai ndĩkuaga kwĩna andũ metereire rĩu mũingate andũ gũkũ kana andũ maingatwo gũkũ mathiĩ moe mĩkondoro ĩno makũnje matware kwao mĩciĩ noguo nĩ gũkoragwo kũhana gũkũ twanagũra matawa rĩrĩa kwaingatanwo magoka makoya matawa mau makainũkia kwao mĩciĩ gũkũ kwanagia maũndũ maingĩ mũno twanagũra gũkũ nginya na mũndũ ũiguĩte nĩ kũgũra generator gũkũ na rĩrĩa ethondekire maũndũ ma mũthemba ũcio gũkaga mũndũ rĩu kwĩna andũ a mĩthemba marenda kũingatanwo nĩgetha macoka gũkũ moe mĩkondoro teno matware kwao mĩciĩ mathiĩ magakomagĩre nona rĩu ũguo ndeto cia mũthemba ũcio ti njega rĩu niĩ kĩrĩa ingiuga ũũ thirikari ĩtuĩrie tondũ na thuri a nyũmba 10 nĩ ndaria nao mũthuri wa nyũmba 10 niĩ nĩ anjũĩ mũno njĩtagwo mũtungatĩri Kĩmani na njĩtagwo Bishop Kĩmani na niĩ ndĩ ũrũme mũno niĩ ndirĩ guoya ngĩingata ngoma na niĩ njaragia ũguo ndĩraria atĩ ngurunga ĩno ndĩrĩ na thĩna na ngurunga ĩno nĩ ya Ngai. Ũguo andũ arĩa mahingire ngurunga ĩno magĩe na ũhoro wa gũtuĩria ũhoro ũyũ ndikwenda gũteng'eria thirikari tondũ thirikari nĩ ũrĩa rutaga wĩra wayo no nĩ ngwenda kũgĩa mũcemanio wa naihenya thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kũgĩa na mũcemanio gũikarwo thĩ kũgĩa mĩtaratara ya kũndũ gũkũ tondũ niĩ ndĩ nama andũ arĩa mararutire wĩra ũcio ti andũ a ngurunga ĩno no nĩ andũ maroimĩte nĩ gĩkurubu kĩroimĩte na nja gĩgoka nĩyo ti mbara ya ngurunga ĩyo nĩ mbara ya kanitha nĩ mbara ya makanitha rĩu makamĩrehe makamĩkoria gũkũ ngurunga. Nĩ sawa sawa tũkũrĩkĩria hau na nĩ njũĩ nĩ warĩkia maũndũ ma mothe kwendaga kuga kana wĩna ndũmĩrĩri ũngĩenda gũtũmĩra ahunjia mauma gũkũ mairwo mainũke. Niĩ ndũmĩrĩri iria ingĩtua gũtũma nĩ atĩ andũ a Ngai arĩa othe mokaga gũkũ Kĩmũnyu na arĩa maranyona nĩ ingĩmoria mambe mahorere oro ũguo twambe tweterere twambe tuone ũrĩa thirikari ĩgwĩka tondũ rĩu thirikari ĩ gũkũ na tũtirenda gũcindana na thirikari tondũ thirikari nĩyo maitho ma bũrũri. Ũguo tũtikwenda gũcindana na thirikari ũguo angĩkorwo nĩ thirikari ĩhingire ũndũ wa mũthemba ũcio wĩke atĩa no nĩ ngwenda onakorwo nĩ kũhingwo ĩhingirwo andũ arĩa mahingithirie ngurunga ĩno arĩa mahingire ngurunga mamenye wega maũndũ maya matinekwo nĩ andũ arĩa mararĩ gũkũ ngurunga ĩno. Ũguo akorwo mahingire ngurunga ĩno na marakara makuga atĩ nĩ andũ arĩa mararĩ gũkũ ngurunga ĩno marutire wĩra ũcio kĩũndũ kĩu nĩ ndakĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ meherie kĩũndũ kĩu thĩinĩ wa ngoro ciao na matuĩrie ũndũ ũcio na njĩra ya kanitha kũrĩa mũtumia ũcio arathomaga tondũ maũndũ mau nĩ kuonania maroimĩte kũu magoka gũkũ rĩu kĩu nĩ kĩũndũ kĩrarĩ kĩbange gĩkarwo kũndũ kũrĩkũ ahunjia maumire gũkũ na arĩa maingatirwo gũkũ ndamũthaitha mũgĩe na kũhorera na mũgĩe na thayũ na tũhoe mũndũ kũrĩa arĩ na tũmenye wega ngurunga ndĩrĩ kũndũ ĩgũthiĩ ĩno nĩ ya Ngai na nĩ tũregete nayo na tũrũgamĩte nayo na tũkoiga no ĩkũhingũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Thengiũ mũno rĩu ndĩrenda ũrore haha ũhoere arũmĩrĩri aya aitũ
Thank you nä mwä kä te wega nä mwä kä te wega tondå nä må rutä te wä ra mwega na nä må kä te thä inä wa rä twa rä a Jesu. Rekei tå hoe. Nä ndeta na igå rå njä tä kwo nä we Ngai na roho na Jesu owe mwathani witå. Ngai wa muoyo, Ngai wa muoyo, Ngai wa Israeli, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Leu ndä thä-inä wa ngurunga ĩno mũthamaki Ngai wa matu-inĩ, o ngurunga ĩrĩa wamũrire we mwenyewe Jehova Ngai wa muoyo. Na rĩu ndĩ haha Jehova Ngai wa muoyo baba na andũ a media. Cũthĩrĩria Ngai wa matu-inĩ baba kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkĩte gũkũ mwathani. Niĩ ndĩ na ũira igana kwa igana Jehova atĩ ti andũ arĩa mokaga ngurunga ĩno mekĩte maũndũ maya, no nĩ mũndũ kĩũmbe Jehova Ngai na nĩ mbara ciumĩte na nja mwathani. Atĩrĩrĩ Ngai wa Israeli, nĩ ndahoya nĩ tondũ wa thirikari ya Gatũndũ na arĩa othe marĩ gũkũ mwathani. Ngai wa muoyo nĩ ndahoya Ngai wa muoyo umarĩri na iroto na cioneki Ngai wa muoyo umonie ngurunga ĩno ndĩrĩ na thĩna mwathani. Ĩno nĩ ya kũhoerwo na nĩwe ũmĩamũrĩte mwathani. Ndagũthaitha Ngai wa muoyo, haha ndĩ na andũ a media, ũmarathime Ngai no meke maũndũ mega Jehova. Nĩ mokire gũkũ mwathani, rĩu kĩmarathime Jehova. Ngai wa muoyo maũndũ mothe marĩa mareka reke mekage na njĩra ya ũhotani mwathani. Reke mathiĩ na mbere Jehova, nayo media ĩno ĩthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndakũhoya Ngai ũtũrathime ona ũtuĩke maũndũ mega, na nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu mwathani ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Namba yuma 07 Yuma 0725 618 951. Yukaga Henry Njoroge kana Bishop Henry Njoroge. 07 0725 618 951. Henry Njoroge 0725 itagwo Henry Kimani Njoroge. Henry Kimani Njoroge ũngĩikia kanyamu hau thimũ-inĩ gũkũ ũguo Henry Kimani Njoroge. Apostle Geoffrey Mwamba na njikaraga itũra rĩa Kaha West na no kuo ndungataga nĩ kuo hunjagia. Kĩrĩma gĩkĩ ndakĩmenyire back around 2013 na kũu ũguo, na nĩ ndokaga o ndaikaranga ngoka ngahoya Ngai ngacoka ngaimĩra ngathiĩ gwĩka maũndũ makwa. Na rĩu ona rĩu ndĩrokĩte kũhoya o ngĩhoyagĩra ng'ondu iria Ngai ahete, tondũ ona maandĩko ma Ngai no makiugaga kĩrĩma-inĩ rĩ nĩkuo hinya umaga. Rĩu ũgoka ũkahoya ũgagĩcoka na hinya wa Ngai na wega wa Ngai ũgakĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No rĩu twakĩte kumĩra handũ hetagwo Kĩmũnyũ kũrora narĩ ona kanyamũ mũndũ angĩkĩnyua acoke. Rĩu tũgĩũka twakora nĩ kũhingirwo tondũ ndiũ nĩ imakuo, no kana gwatuĩka nĩ crime scene. Rĩu kwamba kũhingwo until further notice. Rĩu tũtiũĩ gũkũhingũrwo rĩ, no tondũ gũkĩrĩ ona mitandao na maũndũ marĩa mangĩ kũngĩtuĩka nĩ gũkũhingũrwo nĩ tũkũmenya, no mũno gũgũtuĩka kĩrĩa gĩatũma kwambe kũhingwo nĩgetha at least kũgĩe na mĩtaratara ya maũndũ. Rĩngĩ nĩ kũrĩbataraga registration, gũkamenya nũũ waingĩra nũũ waima menaũ, ũguo nĩguo twatarĩrio. Na rĩu tondũ no wega gũgĩathĩka rĩ, rĩu twakĩona tũkĩambe tũkiumagare kũrĩ andũ marokĩte rĩngĩ mũndũ ahoe thikũ 3, angĩ marokĩte mũndũ ahoe thikũ 7, angĩ marokĩte rĩngĩ mũndũ arenda kũhoya wiki 2 ahorere agĩthikĩrĩrio rĩa igũrũ rĩgũkiuga. No rĩu watho gũkiuma ta ũcio rĩ, rĩu nĩ umĩre ũgĩthiĩ kũu kũngĩ kwĩna thayũ, tondũ ti gũkiuga bũrũri wothe atĩ nĩ gwĩkĩtwo maũndũ ta maya. Rĩu kũrĩ o kũngĩ kũrĩ irĩma ingĩ na kũrĩ ona nginya prayer mountain ciakĩtwo nĩ andũ na no gũthio. No rĩu niĩ ũrĩa ingĩra andũ rĩ, arĩa mabangĩte gũka na nĩ meroragĩra Paxson TV, tondũ nĩ kĩrĩ na andũ aingĩ mũno bũrũri mũgima na mũno Agĩkũyũ na kumagwo nginya Naikuru. By the way, ũkakwaria na mũndũ akwĩra imĩte Ndeia Naikuru, ũngĩ akwĩra imĩte Eldoret nĩkuo araiguire gwĩ kĩrĩma gũkũ aroka, ũngĩ imĩte Mũrang'a, kumagwo nginya Embu. Rĩu nĩ kũrarĩ na airĩtu mararagia Gĩkongo, ndiũĩ kana nĩ Gĩkongo kana nĩ Burundi. That shows nĩ maimaga kũnene. Rĩu mũndũ okĩte atekũmenya agakora nĩ kũhinge, na rĩngĩ imĩte thabarĩ ya kũraihu, gũkaga nginya andũ a coast ya Mombasa. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, arĩa makĩroragĩra TV ĩno yanyu rĩ, no wega at least magĩtake caution
nigetha mundu ndagoke anyitirwo kuu kianda aikio thiini kana ngugithio ndungi. Ni wonire kakuma na kihoto gwa gukorwo gukihingo? Riu ri nguga atiriri, ndingiuga muno ni kuma na kihoto gia kuhingwo, although thirikari no ikire mitaratara yao, tondu barabara-ini kwanakorwo mundu oragiirwo na bara ndiri yahingwo, Airbnb kwanoragirwo andu na citiri ciahingwo, irabu-ini mundu anathecangirwo kuo na agakiuragirwo kuo na gutiri kwahingwo. No riu no ndikiuge tutingiuga kwina thina muno, tondu wa mbere ni wana ni crime scene, na riu ri gugitampwo nakuo hapa na pale ri ringi aria marathuthuria no maremwo ni guthuthuria, tondu ringi matigire magithecereria maka handu magiuka ni munye, ringi matigire maiga kindu handu gia guthuthuria magiuka ni kieherie. Riu ngakiuga atiriri, uguo mona kwagirire tondu ni ohigiriru maundu-ini ri ni sawa sawa, na ithuĩ ohigiriru ma Ngai ri na ithuĩ nona hari uria twikaga, o mundu hari uria etitwo. Ta riu na ithuĩ inyuĩ mũtiũhĩgĩrĩire maundu maya, niĩ ndiũĩ nĩ gatũ ingĩhutia. Riu ũguo meka reke tuge no sawa, ĩni tucoke tũgĩeterere gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, na tondu Ngai ndarĩ tuo gũkũ ri, ona gwitũ mũciĩ ekuo, ona bara-inĩ ekuo, na ngoro-inĩ citũ ekuo. Riu tutigũkua ngoro na tutikwaga kuhoya na tutikuga ati ni uru. Kahinda gaka gothe ukoretwo ugiuka guku we wonete kuhana atia uhoro wigi ugitiri na maundu ta macio? Actually ri ndingiuga muno kwanakorwo gwi kuru, no riu muno ti ria mbere kana ria keri gukioneka tumaundu uguo, no muno ugitiri niĩ ndirĩ ndona undu ta ucio ati ringi ni gwakwira mundu na kuu kana ki kana whatever. Actually hata huwezi elewa ni nini kumeenda, no tukoretwo tugiuka, no niĩ hakwa personally ndanoka nginya utuku, nginya thaa 5 nginya thaa 6 ngaigua ndirenda kurara ngihoya, na ndi ndacemania na uru ona umwe. Uguo ri hihi ni mutino wa ucio kana uria kurathire ithuĩ tutiũĩ acio marathuthuria nĩo moĩ. Kuringana nawe we ungiuga mutumia ucio ringi ni kuragwo kana ni ta waragukiguire ku warakwira kuo? Riu niĩ ndingikwira tondu nĩwona nĩ maundu ona urakorerera. Riu ungiuga uge atia na no riu no anga mihuhu ya andu kana uria riboti igukirutwo ni acio maragituiria. No riu ndungihota kuga tondu nĩwona nĩ guka ukahoya ugacoka ukaumira. Niĩ ta niĩ ndihoyagira na kuu, apana. Ngwĩcia he handu muonire hena gatenti kanini, handu mwakorire gatenti ena gasi niwe wari ya he haika na macani hau hau niho njikaraga. No riu kuu gwekĩkĩire kiundu kiu ri niona kuu rugongo, riu ukumenya nako niki kurathi, na riu njikaraga hau ndithiaga na kuria rugongo. Ndoka ndaikara hau akorwo ni thiku imwe kana ringi thiku 3 kana wiki imwe ngaimira ngathi na mbere na maundu makwa. Riu siwezi kuelezea ni what happened, I don't know. Ati wewe ikareta guko hinda rigana atia kana ukite wambiri guka kuma ri? Na kuu 2013 ndokaga, no riu tiguka continually. Aca ni ringi ngoka mwaka rita rimwe ta thiku 3, ringi mwaka ungi ngoka ta wiki imwe, ringi ningi twaikaranga ngoka rucini ngahoya ngainuka kana ngoka utuku ngahoya. Yani ni handu nwe mundu ni endaga handu guo uraigua he spiritual hatuire hahoyagirwo, tondu handu ri undu uria maundu maria mekagirwo hau ri ni hakuaga roho ucio. Riu ni ukoraga muci ni ukuremwo ni kuhoya, no oka guku tondu guturaga mahoya ri ukahota kuhoya. No gutikona mitaratara ya guka guku gutingi mutiribota ringi gwa athuri itura, mundu enda guka no guka uguo tu ona kwena mission ciake. Aca mundu okaga tu harurukite, no gwikoragwo I think na anake ta aya maroraga na kuu uguo gwakorwo kwina athuri itura na no makiuĩ maundu ta macio. Riu ndiũĩ no we tukorwo no mutino ta ũrĩa ũngĩ, I don't know. Tondu nĩwona niĩ ndĩ na hau ũguo njikaraga, riu ndingĩkwĩra ũrĩa gũthiaga na kũrĩa.
tondu nyendete muno kwĩikaria ngahorera ndĩ wika riu siwezi kuelezea ni what happened I don't know no riu tondũ nĩtwerwo tũthiĩ rĩ no gũthiĩ tũgũthiĩ tondu hatirĩ bata riu ningĩ wa gũkĩaga gwathĩka ati riu ningĩ mwĩna gũkũ mũhunjia ngaraire thĩinĩ tũkũrerirwo gũtigathio hana nĩ arathire na nĩ gwĩkĩre maratathi kũu mara mayerũ maronania nĩ scene ya crime riu rĩ aya mambe mathuthurie meke maũndũ marĩa mareka bona marĩkia gwĩka maũndũ marĩa mareka rĩ mone kana thĩna umĩte kũu ka thĩna nĩ kũrehwo bona ĩyo mekuma na resort nĩ atĩa gũbatiĩ gũthiĩ Tũrona wĩna indo cia kwĩrũkĩte mũndũ okaga na indo o ũũ mũndũ wothe ũroka gũkũ mũndũ nĩ okaga na indo cia rĩngĩ cia kwĩhumbĩra cia gũkomera cia kĩ tarĩu iria cina ĩrĩ na gũkũnia harĩa nĩ sleeping bag kũruga si ati nini ndĩ gũcinĩrĩra kwa andũ kũruga kũrĩkũ no rĩu tarĩu hako nĩ hararĩ na gasi nĩ tiga kanini piu haya na macani mararĩa tũbagĩti githĩ haya rĩu handũ ha gũte time yothe thiĩ o kĩmũnyũ rĩ nganyue cai rĩ rĩu ngũkuaga chocolate gakwa na kanyamũ kau na tũmacani twa bagiti rĩu ndahiũhia maĩ rĩ nguoya tũcani njikie hau na gacukari ngoroge rĩu nyue ngĩe na energy ndigũtinda ngiumĩra nakũ na tondũ tũronete kwĩna matawa mangĩ makoo kũu no andũ makoo mokĩte namo mũndũ okaga arathimĩrwo kũu rĩ gũtirĩ nginya na mĩkondoro mĩnene biũ I think synthetics something like that mũndũ nĩ okaga akahoya Ngai witũ akamũhingũrĩra njĩra ĩto mĩrango nĩ hingagwo ona kiugo nĩ kiuga he andũ Paulo oigĩte nĩ ta hingũrĩirwo mũrango mũnene no Saitani akagiria hĩtũke rĩu nĩ ũkaga kũhoya nĩgetha ũgĩe na hinya spiritual wa gũthiĩ level ĩngĩ rĩu ũcio arathimwo rĩ okire akĩona ngatho iria angĩcokia rĩ nĩ agũrĩre andũ matiresi kũu makomagĩre rĩu aya nĩ andũ arathimwo rĩ njĩra ciake ciahingũka rĩ akona agũrĩre andũ arĩa marahoya matawa kwĩ mũndũ ũgũka akona tondũ nĩ arathimĩrwo kũndũ kũu rĩ nĩ agũragĩre andũ maguta kwĩ ũkuona nĩ arathimĩrwo kũndũ kũu agũrĩre andũ tissue kũrĩ ũkuona nĩ arathimĩrwo kũndũ kũu akĩre andũ kĩoro rĩu nĩkĩo rĩu indo ici wonaga ciĩ kũu thengiũ mũno na nĩ waria wega mũno na nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ gũtũhoera na ũgũtũrĩte kanitha nĩ ũkoragwo na kanitha Kaha West wĩtagwo atĩa Angels Camp International na rĩngĩ no ũgĩkorwo rĩngĩ no ũkĩe mũndũ e Kaha West na no akĩenda gũthiĩ kanitha ndarĩ na gwa gũthiĩ rĩngĩ no ũkĩmahe namba kana mũndũ ũngĩkĩenda kũhotha Okay, actually tutiũkĩariaga andũ mũno stories cia mũthĩ na niĩ ndauga ndwĩtue wauga nĩ ndamera wewe no ũkohe mũndũ wĩ harĩa tani no igua ndo aria wega nĩ mwaigua ũhoro ũcio na mũbatiĩ mũkĩanjĩrĩre kũhotha Okay, actually nona KU referral harĩ rĩ wamĩhĩtũka rĩ he stage ĩtagwo ya transformer stage ya transformer exactly harĩ rĩ wakĩra bara rĩ kũu nĩkuo sister Catholic maikaraga hau maikaraga rĩ church iko hapo kwa barabara na namba yako ni 0725 154 589 hiyo ndio namba yako na marĩtwa nĩ marĩtwa nĩ Apostle Geoffrey Mwamba no kaingĩ andũ manjĩtaga Pastor M one rĩu ndungataga itũra rĩu mũndũ ũngĩũka Kaha West ona ũrenjĩra kana nine fĩa nĩ atũkore hau ni kana ahũtĩre kũu nĩ ahũre namba ĩyo 0725 154 589 ekũrĩa na anyue na acoke akĩheo fĩa inũke no ndirakiuga atĩ mũndũ athiũrũrũke acoka agĩte gũka rũciũ gũka mũno mukikuja mtatupata tu tuko hapo rĩu ndagĩka ĩno rĩu tondũ nĩ mwakĩthiĩ mwakiuma gũkũ nĩ ũkũrĩkĩtie we mahoya kana ũgũthiĩ na ũgũthiĩ kũrĩkĩria ku okay ona actually ndingiuga atĩ nĩ ngũrĩkĩtie no ndĩkĩrĩ prayer room yakwa kũrĩa hoyagĩra
no kuigua kaigua atiriri ni urabata ni uraigua gucenjia kindu gitagwo environment. Uguo ti ati ni kuga ati guku ni ku Ngai ari muno gukira kuria kungi, tondu ta riu ni gutire andu merurae matagiukaga kuhoera guku nacio no monaga anga riu ndungiuga ni wakinya muico ni wathinikana kana uge ati uguturia maru ati thigari ikue kana athuri a itura makue kana aria mauga ngurunge hingwo makue, macio ni mahoya morimu tondu ta riu mundu wa Ngai ri na ithi hatire mundu etagwo Elija erirwo athie karui kana aikare hau ni aritumanagirwo ni Ngai nyama na mugate acoke anyuage mai karui kariku no kiugo kiugaga atiriri gakihwa kahwerirwo riu thie kwi mutumia Muzarefathu ndinde mwathite akuheage kirio gufatara o nginya hindi ya mbura igoka na riu tondu undu ucio wa haha ri ni wahwa ri riu ri Ngai na ithi ndegwituonia kuria kungi tuguthii sasa aina shida ndungitinda ati ni ukuire maundu ni urakarire turaigwa tongikua hapana Ngai ndagite njira sawa one thank you very much kwa na muno kwarani nawe tuikaraga gutwara na ngerie na andu ange koguo tutireketie mwiroreri karoho uguo na ni twakena muno kwarani na ithuĩ karibuni sana. Hena andu ingĩenda wĩre, hena andu haria comment-inĩ marakomenti makaiga watu ombe nyumbani. Ta rĩu ona video andu makĩingatwo tondũ nĩ ngũroragira ri mekuga watu ende nyumbani na andu matige gũka kũndũ ta gũkũ. Ndio ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ rĩu ri mũndũ nĩ atige kwaria maũndũ atoĩ akoĩ mũborithi tuĩria maũndũ kũu we niwe mũũgĩ maũndũ macio. Haya ta rĩu tondu Jesu nĩ athiĩte kĩrĩma-inĩ ri agĩte o nyũmba angĩararire. Ta rĩu tondu Musa nĩ ambatire kĩrĩma-inĩ ri agĩte nyũmba nĩ nyũmba agĩte na kũrĩa ikaraga kwa batha-inĩ rĩu kũrĩa arutĩte mũhiki mũthuri ũcio akĩrĩ na indo nona. Ta rĩu nĩ gũtirĩ andũ metagwo Danieli mambataga handũ ũguo handũ igũrũ makahoeraho. Rĩu ti kuga atĩrĩrĩ ta rĩu na ithe mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu na ithe gũtirĩ kĩrĩma ambatire na kũu igũrũ akaruta igongona. Rĩu kuga atĩ watu ombe nyumbani we ũrahoera nyũmba na ũkona Ngai kũu gwaku nyũmba rĩ oera kuo. We athiaga kanitha ũgaturia maru hau kĩgongona-inĩ ũkang'ethera kĩgongona ũkonera Ngai ho rĩ o mũndũ he harĩa oneire Ngai. Ta rĩu tereke ngũrie ũndũ ũmwe na ithe hati mũndũ wetagwo Hana wa Elikana oneire Ngai Shilo ndamuoneire nyũmba. Rĩu acio marakomenti atĩ mũndũ ahoere nyũmba akorwo onagĩra Ngai nyũmba nĩ ikare kũu nyũmba ahoere kuo. Rĩu kwĩ mũndũ ũturagia maru mũthuri agoke mũrĩu akamũhagũra na egũkũ akĩra Ngai narĩ korwo aririkana mũthuri wakwa mwĩke maũndũ mega no hau o hĩndĩ arikĩra agoka kanyuo rwa mbicu. no makiuga ũguo kũringana na andũ online kũringana makiuga ũguo maramaanisha atĩrĩrĩ kũu mũrathiĩ kũhoera nĩ riski gĩciria nĩkĩo kĩratũma mauge ũguo atĩ mũndũ no ahoere nyũmba. Okay o mũndũ nĩ arĩ mawoni make na mũndũ nĩ arĩ wĩtĩkio wake ũrĩa etĩkĩtie. Ta rĩu harĩ ũndũ njũĩ atĩ gũtirĩ itharaita rĩa mbara ithondeketwo rĩa kũnjũkĩrĩra rĩngĩagĩrĩra wĩra-inĩ warĩo na Ngai ũcio hoyaga nĩ agitagĩra na akamenyerera. No rĩu ti kuga atĩ rĩu ningĩ rĩ atĩ ũrũgame bara gatagatĩ ti tondu gũtirĩ itharaita rĩa mbara rĩthondeketwo. O maandĩko macio no mo maraiga ona wĩna roho rĩ nĩ waheirwo kĩ basi habari ndio hiyo. Rĩu no wega ũguo marakomenti no ũguo mareciria no ngiuga atĩrĩrĩ ona tũgĩthiaga irĩma-inĩ kana kũrĩa kũngĩ kũhoera nĩ hendaga mũno ona we mwene ũkeyoera precautions ũkarora safety yaku. Ini ũguo no wega no wega bado kwĩmenyerera. Ta rĩu ndũngiuga ũtuĩkanĩrie Gĩthũrai na indo ta ici nona thaa thita cia ũtukũ kana mũgwanja cia ũtukũ. Apana Ngai ũcio ũkũhete roho nĩ akũhete hakiri na nĩwe ugĩte atĩrĩrĩ mũtikanangerie ta ũrĩa mwangeririe Masa. Ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka tiga gũthiĩ ku exercise faith ĩna ũrimũ. Habari ndio hiyo ta rĩu no uge atĩ mũthuri atigire njahĩ nĩagũrĩte njahĩ nĩagũrĩte mĩgate nĩagũrĩte mũcere atĩ wambe ũrikĩre ũmenye ũkũruga kĩ irio na ithe citirĩ hau. Habari ndio hiyo.
Habari ndio hiyo. That is it. Yes. Rĩu Ngai amũrathime na TV yanyu nĩ tũmĩendete. Nĩ ndĩmĩonaga. Ona ndimicaga. Ngĩrora tũcai tũngĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩetirwo YouTube. Kĩrĩa yanyu ndimĩrora. Nĩ ndaiguire ndakena mũno hĩndĩ ĩrĩa mutumia onanĩtie harĩa haratuthũka mwaki. Maĩ mahiũ. Ndagĩkiuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ amũgitĩre mũno kũrĩa guothe mũrĩthiaga. Na TV ĩno yanyu rĩ, ĩrotuĩka nene nginya ta TV ingĩtuonaga tũtigũcigweta tondũ tũtigũkĩma-advertise haha, no nĩ tũcioĩria nene. Nĩgetha ona ithuĩ rĩ, tũgĩũkage kũu mũgatũhe airtime, tũgakĩhunjia Ngai andũ makahonoka na makarathimwo. Theremioi tu wĩra ũyũ na mwĩkwo maũndũ mega. Ndendete gũtuĩka mũtangathi, no nĩ gwakĩremire, ndathomeire agriculture. No nginya ũkarĩma nĩgetha atangathi makona gĩa kũrĩa. Makona gĩa tondũ ona mũnyoroketio nĩ arĩmi. Nĩ habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Semani harĩa comment section. Wewe indũka rĩ, gira comment rĩu. Thank you mũno.